Muigana wa macani guku bururi-ini ni uthiete thi ungiringithania na mwaka muthiru, undu uria wigite murimi ugwati-ini wa kwamukira marihi ma thi. Mwaka muthiru kiro ya macani mathie kienderio-ini kia Mombatha yendagio ciringi 322, no mwaka uyu irendio ciringi 260. Kuringana uria turona riu tondu tutigaritie mieri iri tuhinge mwaka wa KTDA, bonus ya mwaka uyu ugoka nigakorwo iri nini kuri iyo turarihite mwaka ucio. Kuratuika wagagi uria ukoretwo bururi-ini wa Sudan na mikana iria ikireirwo bururi wa Iran ni imwe cia itumi wa thogora wa macani gucenjia, kuona mabururi maya maguraga gicunje gia 12 harĩ igana gia caai wa Kenya. Market imwe iria turendagia macani ta kuria gwitagwo Iran ni kurekerirwo sanctions ni America, na kuo Sudan ni murakigua uria guthiite, nao ni maraguraga macani muno maingi maitu. No ona kuri uguo Kanyagu ni ugite ni maramatha thoko njeru na ni monete Russia na Jeremani kuria marendia macani mithemba ya orthodox, na KTDA ni raruguria iganda 11 cia guthia macani maya. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.